Odooge. Aiko ina rata marathie pwani. Matikoire. Acio ni arata. Thege. Odooge. Ungikorwo ina arata matari na mbeca. Makombagire. We wambaje? Mi namba niliambiwa. Tuligaina telemani guys. Kengwire. Mimi mwenyewe team tukavuka hivyo, tukajipata Malindi. Mkaenda huko, mkapatana mandafu. Ndugu yangu. Mshakiki, biriani, matamtam mingi sana. Na warembo kwa ujumla pia. Ndugu yangu. Pale kwenye beach. Tukaingia pale Paparemo. Tukaingia Paparemo kwenye beach party. Shida ni moja tu. Ndio akomenyera mugithi ndugu yangu. Ndio ndio haragona ki. Niki taarabu ka niki. Italiano ni shida. Ita pasa into Ferrari athungu. Aya. Riu ora vibe tu na beats. Ndaga bogo ganoga. Aya ite cia samido kana jigue. Kore handu hakije gatiri. Kuri handu DJ athakite ngigota akuingiria drop ya riri. Weko. Mwana ko tina guko Nairobi. Andu Malindi uko watamu ni marabatara ka mugithi kega. No ikorwo Jose katutune ari Malindi a couple of weeks kana a month ago na andu ni marabatara ka mugithi ku. But all in all it was a very beautiful place. Director kutoka na Kamzungu jamani. Director Papa Don. Yeye no akiona kijana wa misuli na tumzungu kule. Ndugu yangu, you know. Tunapenda miramba mingi. You know, he is a hot cake to these ladies from Italy, Europe. Radira hadu ko swimwe. Here. Hayo ndio ndekirie ati kube ni gufatira kuingira gym. Aya. Gui my friends. Ugo kuingira tu maini. Baba Dona aigirio director aigirio githurikirio guo shoulders high guo ndirona mabiria go swim towards him. Haya Na tio kinyana ki guo arakiri ara started aigana bas atano guo manamuhira let me feel your chest atuma na nyabura na kaire tu akini wakonana Mage Ruba no I hope kuma mothe ndari na rwimbo rwa kiria Ngai kania ndenda ndagika ai kure rwimbo rurathiriire hau ni bahati na ni mugakendora Malindi tondu riu tigutwa Malindi tugutwara Zanzibar bas ni kumukandiga ku Zanzibar Naigo bwanake akinya githeka. Bwanake akinya nake tukamatora na akinyi tukamatora Zanzibar. Wa sound man. Otherwise. That is good tukaine tu thayo na tukacokeria mwene nyagania mu ni atutwarire na ithui thabarĩ kuma na gucoka. Ti hinya witu. Ni hinya wa Jehova. Na kindu gya famundo turakorwo twathie kuria. Tumina connections nyingi muno na tuko tugicera Malindi. Tondu kwina it's a lot of opportunities. Kuma tukaine nawe. Ni Develi. Yes. Guko Nairobi no ndiramatha. Onganganite guko Nairobi. No uramahoera. O ndirahoera. Na inyuĩ hau mwahoerwo nĩ cege. Na inyuĩ mũkamuhoyagira. Tokoya mahoya maki. Karuta muhothi. Ona Kanyari nĩ ogire Kanyari handuga ati wĩra ũcio nĩ mũritũ na no wega tuge nĩ mũritũ tondu reke ngwĩre ũkĩhoera andũ no ũcoke mere makũrĩhe nĩguo nĩ wĩra mũritũ na koguo mwahũrwo nĩ cege mwacokia guoko mũkaruta mũhothi ĩthĩ na kaũru karibu sana. Thank you. Over muthenya ũmũthĩ it's a very sad day. Nĩ amu tuko mũthenya ndeciria kũrĩa kaunti ya Murang'a twahurutia kana kwĩna mitha ĩrathiĩ na mbere ya kũhurutia mũndũ Kimani Mbugua, the journalist after committing suicide kũringana na riboti iria ciakirekereire nĩ ithe na it's a very sad story kuona ati sometimes young people remwe ndwari tikwendwo wendagwo nĩ mũndũ kana mũrimũ na rĩrĩa ũndũ ũcio wahobanĩra mũndũ otoguo kuna arata aingĩ maranyitĩire mwanake ũcio na twambe tũmacokerie ngatho makĩria nĩ support iyo na tũrie
ado kana friends na mundu anyitwo ne kaundu, let's be there for them. Let's be there. Ona tondo ni ithe wa Bogu arakarite, Kimani Bogu ni arakarite muno akiuga ona Citizen they never came. They never came. Nale murutu wa wira. Ndiyo niki matekereirie horo ucio. No ni here kindu ingiuga. Nona the moment you getiga kuruta wira na kambuni no longer you're no longer part of them. No mokire tarata. No probably no matigio kama ugi ali colleague witu. No ni kuringana na kinyana ndugu iri ari kuo. Na koguo no juge at this moment totika corona blame game aya matineko the only thing to giuga Kimani arohuroka hega na aroma makwega kuraga na agikorwo ri hau na ringi ni urakora kuri rimwe tunyita gukinyira kuri ringi mena depression kana riri uraigua kona hena maundu matarathire magirire. Let's always seek help nae wakairwo ni mundu ukamuigua akao to the family na colleagues ya mundu gwitwo Kimani Bogua mwathani aro twika wa kumumiriria na togu wakiuga Kimani aroweka atia arohuruka uhoro kore media industry tugaga member of the fourth estate. Yes, arohuruka uhoro na aroma makwega kuraga kro twikaguo na family ikigie Ngai akimahe humiriru. Yes, na hinya wa gwitikira ati ni gwagithirio guo nema tukiuma icio tukorwo tukigira mwena-ini ungi ndirakorwo ngiona maundu ria kumana twirigaine maundu makoretwo makihanika maingi muno na nituracokire tona for the second time Gen Z makiyumiria na ndeciria nayo wari kana nduri Gen Z ndiathire ni ndakomire muno muthenya ucio. Yes, ndonire mathire kuria kundu gwitagwo Embu County kwa Mama Gift na gutikiaga gutuma undu twigana na ndonire social media ndu makiuga it was a very good day. Chokeria organizers othe matumire muthenya ucio korore successful. Tucokirie investors othe chokeria Bishop Ben Gatho to every person who played a great role in supporting Mama Gift. Tucokie Gatho we can not acknowledge muruta ya mundu gwitwo MC Chris Kirumbi ya mundu gwitwo Priscilla wa Imani. Tucokirie mundu gwitwo Githaiga wa Cai. Tucokirie kadena ya Forex etagwo Kenyan Prince. They akoretwa ari mundu mwe very supportive na Swings Mauno. Those people ni makoretwo makamenya how do we organize all this na tugacokia Gatho ni amu gutire politics ya hurirwo ona hanini hakuna politics na koguo tucokerie all the Gen Z's Gatho ni amu tikaundu kahuthu it was a good one. Rĩrĩa wona ihinda rĩa gũteithia ũgateithia na nĩ kũrekwo maũndũ mega mũno. Yes, na njũĩ marĩkaga ũguo o mweri kaũndũ kau karagũthomithia atĩa? Karathomithia atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩa gũteithia rĩa kinya no rĩgakinya na harĩa Ngai aigĩte nĩho ũgakwamũkĩra no ũgakwamũkĩra. Yes, na no age kwamũrithio kana kumithio gũtwarwo ikinya-inĩ rĩngĩ nĩ mũndũ wanyu. Yes, no mũndũ ũtakũĩ no agũteithie. Ciugo cia bata mũno mũrori kuma Evangelist Chege wa Njoki na koguo thengi muno ngura kanitha mugoka ndikingiraga we ngiraga uri ndungata ni kumenya utakari wamenya uri ndungata tondu ni ukimatungataga zandi sana no kiria tutaraima ha Gen Z ri gwiciria andu ni magerirwo gutake care muno kwimenyerera muno hiria marathi trip icio andu mara misbehave muno ngari ici. Actually ona tiga ku misbehave ni tura lose ile kinya moyo. There was one lady magire accident na the guy is in a critical condition na mwiri ni arahurukire na no turonete kinyambisha mundu gitwo Shukura Nairobi na ekete kaitu bagi mari ngari-ini thini. Yes, na maundu maingi marahanĩka ngari-ini. Hey, people are so careless. Yes, they need to take care tondu riu aikorwo wathi guteithia mundu ugacoka uruzete mundu ri. Yes, ngikorwo we nduthi onokorwo uthie uruzi murata ndugigwa thabari ukauma guteithia mundu. Yes, andu ni magire gutake care na ku behave marahuthira ngari uru tondu riu mungigithia handu bara highway mucuhirire ngari thutha meja wa dirisha. It's very uncalled for. Yeah, onokorwo ni wathi guteithia kara ngari-ini onokorwo ni keno cia nyuri. It's all about the matatu culture. No, sometimes niturakira mihaka na nikiona thirikari ni retekira gukorwo ati matirati na makigio bara-ini. So if the government is supporting what you people are doing, also behave. Niguo
na koguo uhoro wa gucuhirira ngari wakora ile tumanyitetwo ku ngari ni ugo mundu na and you know ni kaundu kanini tukangikosa an accident ihenya ndagika kaundu kanini na inyuothe murutite miiri yanyu yothe nja if that car rolls to lose mioyo mingi muno na koguo to all Gen Zs ta muthi events ici no nginya mukarora security ya mundu wothe niguo yes kaundu kangi urenda kunjia to ndaigua ni watindwo kinjuri horo wa one witagwo okay Big Voice Big Voice yes kwina event ya Big Voice ya Samido yes ya mweri cigana mweri imwe shooting red mwena wa Kirigiti na ni weekend ino yes asanini tu kindu kembere to betucokire mundu witwa Samido ngatho mundu wa Big Voice na ni atureheire artist aingĩ mũno no nĩ gũkorwo rĩ event ya mbere tũkorwo tũkĩhost ĩrĩa ĩrenda kũhuciana na kĩndũ ta our Murima people magĩtũrehera other artists kuma other culture other tribes yes we are all Kenyans no ndiramenya Samido nĩ ageretie mũno gũkorwo agĩtũrehera aini aingĩ tell us ũreciria mũthenya wa Saturday Big Voice ĩgakorwo hana atĩa Big Voice gwiciria gakorwo ikiria igakorwo i mwaki yes ona ni andu diverse ati andu Murima peke yake maroka koina go perform yes I think it's gonna be a big one waria githungu we gari ke December Gerardo Christmas come for chapels na Samido is a big name yes na the name the career itagwa ateruga the name ya event hiyo Big Voice the Big Voice fest riredia muno riretwa ithaka muno riretwa riega muno na kurigana na ndona akorwo post just a few minutes ago ni auga 90% sold out koguo we utagurite ticket ya kuingira kuria the Big Voice uririkane no ingire mweno ria wa kindu gitagwo get your ticket at Up Little Africa Up Little Africa kana uhinye *826*46 *star 826 *46 ukorokigia na tigiti waku na ngudikanie tigiti are bad ni ciringi 2,000 advance ticket ni 2,500 na group of 6 ni 11,000 na ngudikanie aini nao ni aingi muno hena mundu gwitwo Samido hena mundu gwitwo Bensol hena mundu gwitwo Yani hena Charisma hena John Falme hena Steve Rogers Jugush Prince Ida hena Heroes DJ Dibul Jiswa Mama wa Shukwa Mushedo wa Jirwa waya na MC agakorwo ni mundu witwo Ngoni wa Thuita so grab your tickets today na ngurikane muthenya wa Saturday haria kundu gwitagwo Kirigiti Shooting Range book your ticket wacamania muthenya ucio na ni nguria Samido ona ni anjekera poster ini I'm one of the big voices ngathi kwira mwathani na nigetha etekie ni ma ukoragwo amangia mwiri tahoere event ya raugo ciugo igiri cia kwendithĩria event yo mawega mwathani Big Voices show ni muthenya wa mweri umwe kana tariki imwe na itokoretio ni Samido the son of the soil kutoka Murima nawe ukeita Shege wa Njoki voice of the sun na the son of who the son of the soil na who the son of Njoki yes na koguo sana tucamanie na getha wa ikoro timu ya Kikuyu Vibe twakorwo ku na ndramenya mundu gwitwo Shege wa Njoki no kaheo kanyo kihunjiria andu hanini no ngia ni mahoere na makirute muhothi tukiuma icio the same day nirajite kwina kindu gitagwo ngumo na ugoci riu koguo aria a nyimbo iria cia mataro na cia thi twakorwo kuria cia guku thi twakorwo kuria gwa Samido then kuria mwena wa Roiro Kibo haria thutha wa Nips Gardens nitugakorwo na event itagwo ngumo na ugoci ngumo na ugoci rogucokerera hindira ndungata ciaku ciaimagara utamburukitie moko iguru riao ngumo na ugoci rogucokerera na muthenya wa Saturday oya mweri imwe na kurikania aini ni ingi na kira kirangenie na event ino line up ni methete aini ega muno endi githuka aini tere boreko hey Fafa haya Jane Muthoni Shiro wa GP
Sami K, Henry Waweru, Lois Kim, Paul Mwai, Phyllis Budhia, Kamurigo na mũndũ ũgĩtwo Betty Bayo, na special appearance ya mũndũ ũgĩtwo Bishop Ben na Bishop Mwangi Zakayo na evangelist Wagũnjirũ. Yes, ndio nĩokerirwo poster-inĩ, na koguo grab your ticket now harĩa mwena ũrĩa wa the Little Africa Events, na gũrikana nayo kũget nayo ni *826*72# *826*72# na koguo nigetha ukorwo nayo grab ticket yaku tugathie tugoshe Shege nä kå rä kia tå rathi kå rä kä ria mwaka tå kamenya nyene nä ikorwo tå rathima na mwaka å yå. What do you expect in terms here entertainment? Yes. Ndijå twaringa November ũguo. Entertainment cigũkorwo ci mũkoiko. Yes. Ũguo nĩ kuga cigũkorwo cibuatanĩte ũguo nyingĩ. Na ngwĩciria haha andũ a Mlimani. Yes. Mekũbidi magĩceke mũhuko wega. Tondũ reke ngwĩre. Sherehe nĩ sherehe. Sherehe nĩ sherehe cigathira mweri. Na ciumanĩte thutha. Na no wega ngwĩre tũkĩrĩkĩrĩria the big voices na tũkĩrĩkĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Ngumono Goshi. The following weekend tugakorwo na event itagwo Mataha Festival Season 2.